tiga kuga Yesu we mwendo wakwa umatoa menyana nawe ye nigerira eotekira maudu aikena manene ukagenya gora yakwa mwanamira kyokura tiga kuga Yesu we mwendo wakwa umatoa menyana nawe ye nigerira eotekira maudu maigena manene ukagenya ngoro yakwa mwananire kyobura jata ya kiroko ukwamara lya muthenya wiyoa lya gĩtuamba na kwamara lya waire mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa awanduthũrĩire gĩthima na maĩ werũ-inĩ gĩtaũra gĩconoko ũkĩumbarĩri ũkĩnjereria kĩeha ũkĩagĩkĩno nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa nyota ya kĩroko ũkwambararia mũthenya Nagwabararie waine mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa. Amen. Karibuni sana thĩinĩ wa second service nĩgetha tũhote kũgoca Ngai twĩ hamwe nĩtũkwanjĩrĩria na rwĩmbo rwa Karo Wanjirũ rũrĩa rwĩtagwo mũndũ ĩrĩri praise team. Twanjĩrĩriei na rwĩmbo rũu. Tiga wari mwena wako kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ kaga nĩguo nyone na igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũira gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte na igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire
Ugodagereire Nigeda Gumenya Ninyone Teoria Rika Yarataku Oma Idoragere Idoma Gumenya Siarwa Siasione Nacionida Na Igoro Maodo Madawa Wegai Wegada Maganalia Uyurita Inga Nani Kyodono Yaku Eyoira Yekana Nengomenya Denawe Negokoro indo iria tũrũaga mbara nacio ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ no nĩ iria irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. Nĩ twakũgatha Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa wega waku mũingĩ ona gũtũhe mweke nĩgetha tũhote gũkorwo thĩinĩ wa service ĩno. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Mwathani nĩ twahoya roho waku mũtheru atũtongorie rĩu ona tũgĩthiĩ na mbere na ona kahinda karĩa karĩkinyĩrĩraga semina ũmũthĩ ya athuri na single parents. Ngai ũrĩkorwo hamwe na ithuĩ. Twahoya Mwathani wega waku ũhote gũkorwo hamwe na ithuĩ rĩu tũkĩanjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakũgatha Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Praise team, karibuni sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini watu wanakaa kuboeka? Uliza jirani yako, kwa nini unakaa kuboeka? At least make somebody smile. Muria wiki yako irahanaga atia. Nyumba ya Ngai nĩ nyumba ya gĩkeno. Make sure somebody is smiling somewhere. Ndũkĩgoca Ngai ũthithĩtie ũguo. Hallelujah. Watu waache kuboeka hivyo gurume. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kageithĩria andũ atatũ ũkĩmeraga wĩ mũrathime. Just mwambie umebarikiwa. Rutie kondo andũ ere mwenzako wĩ mũrathime. Ndũmwĩre ũguo wĩ mũrathime. No mwene ihinda rĩa kũrũga na kũgoca Mwathani. Lazima tubadilishe hii. Where is my team? Where? Twende weka mikono juu, ruka. Aguo. Yokeze kikundi kidogo volume. Praise team nasema twende ruka. Wewe ndio koroga wewe. Wakoroga ushoke thutha. Etore Ngai munene. Ngai ũratũraga tene na tene. Etore Ngai munene. Ngai ũratũraga tene na tene. Ngai ũyũ nĩ abalario. Ngai mũnene, Ngai ũratũraga tene na tene. Ngai ũyũ tũmũgoce. Ngai mũnene, Ngai ũratũraga tene na tene. Ngai ũyũ nĩ arũgĩrwo. Ngai mũnene, Ngai ũratũraga tene na tene. Tũmũhũrĩre rũĩ. Weka mĩkono juu. Ngai ũratũraga tene na tene. Ngai ũyũ ndacenjagia. Ngai mũnene, Ngai ũratũraga tene na tene. Praise team na kule nyuma turuke.
Utoka wakwa ni wachirire Iwetagirira Kuna umiriru Awae na ukitira Dona madina Wate tadonego Onira ni waga Nireke kwa Igevibage kirake baba Tukenyuanera Koro ikeneke Tukekura Na tukehimara Kirake odosio Una ukenagia Totigaire Kwewa karubeka Kakisutu Yona chuchuchu Oi! Mutiraugera Jesu Yako nyero maiga Arata kwane muodosio Ado moshaniro Na jira ya uge Uge wanyu Na modemi wanyu Ega tola moyo Aigo ukaraga Mumenyereire Watoria mwaio Wawanegeire kanitha wa Filipi Bederia Antonio Noaro Nesokagia ngano Ni kwataniro yao Endo wangu mwena Na makamwena Paulo akimera nitokagia ngatho Nakamuhoera kwataniro ya tule Nawega wingi Wako kwataniro Na ni waro Wanga kuhutia Wamana kuhutia Katengera tadoriga Utoga motoro Wao chine godika ekonino Negocia kwa uega magoruma Kwa ianya katengera kabariga Yamoga Utoga motoro Wao chine godika ekonino Negocia kwa uega magoruma Kwa ianya katengera kabariga Yamoga Wewe, Besti wewe Frank wewe Kula bena sema turuke Yadori ateni na wewe Naona ya nani wewe makageria
ndikae kũniinwo nĩ thũ ciakwa ũrĩa ngamarũrũma waire nĩetĩkĩra ta mahiga
Nĩ tondũ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we mũthamaki. Nĩ waria wauga nĩ ũgũtũrathima na wekĩra kĩrore Ngai. We worship you, we glorify your holy name, my Father. Nĩ tondũ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Anga mabararia kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Ona gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tha ciake. Thank you, Jesus. We worship you. We glorify your holy name, my Father. We say there's no one like you, Redeemer. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ven a gotear.
Mwathani turauga twe wambararite iguru muno turananehia rucinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩoba otiga ngoro citũ Mwathani otiga tũkwambararirie na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire tũrĩa athuri arĩa 24 Mwathani matũũraga na ciũmbe iria inya irĩ muoyo Jehova cikiuga gũthera nĩwe Ngai ũguo nĩguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twoka kuga tene Mwathani gũthera nĩwe tũngĩkũhanania na kĩga tũrũme kaũthiku wewe Bwana haulinganishwi haufananishwi Oi Mwathani ũratwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku tũraihanĩrĩirie meciria maitũ nawe ta thĩ na igũrũ Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya ũtherie ngoro citũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Mwathani njĩra iria ciothe mũthamaki tũngĩkorwo tumĩte wega-inĩ waku Oh dear Lord ũrauga wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ May you remember mercy this morning. Tũrekere no tũtherie. Tondũ theru Mwathani noguo gatũma tuonane nawe. Nĩ njĩra nyingĩ tumaga wega-inĩ waku. Cia kwaria cia kuona ona cia kũigua Ngai. No twahoya atĩrĩ rũcinĩ rwega Ngai. May you wash us with your cleansing blood. Anigetha Jehova Ngai igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ugaga ũndũ weraga thĩinĩ wa kĩgoco kĩa andũ aku Ngai twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũcerere na njĩra ya magegania gakĩngĩrĩa kĩngĩgirio tũcerere twahera rũcinĩ rwega tuga Mwathani ũtũrekere no tũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Twashokia ngatho nĩ tondũ oro mũndũ nĩ ũmũharahũrire na wamũrehe nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku we Ngai nĩwe wotaga our steps every day of our lives na nĩkĩo Ngai nĩ wotire steps citũ na wacirehe nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩ kũrĩ ingĩ mathire maũndũ-inĩ tofauti na ithe watũcagũra watũrehe na twaga itũmi cingĩgiria tũke Mwathani to cover the whole sanctuary with your precious blood. We want to command it to bow at your feet, oh God. Jesus Christo. May you take over, oh God. And together more than your shamaniana melira ya magoroshito. And together more than your more than you mahonie. Aramana madena tofauti kayo semaniana. Itondo gotire wa shamaniria nawe. Agetigaroria hanaga mwadhani. When we touch the hem of your garment, oh God, many things will change in our lives, oh God. And yaruaru nemekuhona mwadhani. And amena madena toba gaino komaririkana. And amaikeiro merako komehikora. Hey, no one Jesus Christo. You can't share a mwadhani. You can't Kai. Oh, Jehovah God. Oh, God, we want to
hear your voice. We want to hear your voice. We want to hear your voice, oh God. Shandarabasanda. Oh, Ramashakara Robozaya. Oh, dear God. Oh, dear Father, grant us this morning. Korine shito tabaro shinero mode nero gashenaro manaro ike to menanete to shabaneti and to ageta. Oh God, toririkana dashia kunenyi ke mwadani. We are kidding each other every day. Oh God, I want to go to shito mwadani to go to idaro shinero haka. Have mercy, Lord. Have mercy, Jehovah. To igwera da Jehovah mwadani ro shinero haka. Oh, kigo ya kugetio kagara oguo mwadani. No ya dudura ya karashia do akumdama kimboega. Erona karashito. Chitikarete tabedo aku. Oh, ito hago daida toderie. Hago daida toderie. Hago daida toderie. Na ngetha wone hado hako ikira karaine shito. Na ngetha gyo kago shera. Muthamaki mwega kore ngoro theru. Jehova na ngetha kota kuruta wira uri waku. Ni thengio ni twagucokeria ngatho. Ni thengio ni twagutia. Ni thengio ni twakunanaia. Ni thengio ni tondu wendo waku ni wa magegania. Ona riria tutaikarite turia mwathani urenda tha ciaku no cigwo. Itwaratwira twiciragia meciria mega meciria mathayo. Oh God, church, again to her, do you know Shakueta? Do you know Shamohetaneti and Naga? Do you know Shorageta Namiario, nor how I Cairo Shinero Mode? Yaraga Murakara, church, just go before the Lord and tell God to cleanse you. Ragaya Daria Mero Kuroshinero Mode. Nakambiri enda mbele za Mungu. Jehova kai. Oi Jehova twahoya turakere. Kura tumete chawe waku kai. Toya katore mwathani utendete. Turirikane. Tuigwire tha mwathani. Jehova ni twagucokeria ngatho ni tuga ni wega. Mwathani twahotha moko-ini maku. Service ino twamenengera moko-ini maku. May you speak to our hearts, O God. Nitoi no hariririe metha ni undu witu mwathani. No haragiriria metha ari imeho mwathani. Twahoya tuhariririe Ngai na nigetha turie kirio tuigiire metha-ini. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki mwega maundu mothe maria megwikwo kigongona-ini giki. Tomaneana na kuriwe Jehova Ngai. Aria othe mekuhuthika mahuthire na njira ya magegania. Na weka uguo muthamaki kumona ugoci no igugucokerera. Nitwacokia ngatho na nituga ni wega for your visitation, oh God. Amukira ngatho, amukira gitio. Nitondu ciothe ni ciaku mwathani. Thank you Jesus. Nituga ni wega na nituga ni wega mwathani. Thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witu uri iguru. Ni wikago guku thi otara wikago ku iguru. Toyo muthirio citu cia gutuigana na gutohere mehia maitu. Ta uri ithu tuhagira ria matwihagia na ndugatutware magerio-ini. Na gutuhonokia uri tuhonokagia uru-ini. Ni undu thamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Kei tuhurire
Jesu Kristo rohero wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Thank you, praise team. May God bless you. Greenfield magĩũkaga nĩ tondũ wa rwĩmbo na Thanksgiving. Rora mũthuri ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa semina. Mũrore wega ũmwĩre ũmũthĩ nĩ gwa semina gũtirĩ kũinũka na ũkĩmũgeithie akorwo riganĩtie na mũthuri. Single ladies na bado tuona ithuĩ twĩna seminars ni wega ona ithuĩ tũke. Karibuni sana Greenfield. Bwana asifiwe. Watu wa Greenfield na the entire Gekaria family tuje hapa Greenfield district na familia yote ya Gekarias tunaweza kuja. We have a song, then tuko na Thanksgiving kwa sababu ya yale Mungu alitufanyia. Tulikuwa na majonzi na akatupanguza, lakini tutaimba kwanza. Keria maendelea wajitire waigire duka digathina akinyagio muthino ndui apawe oke kuwa kunonyonaga ugicera cera iguru riakwa na mathina moka rugendo-ini utumaga ngere iguru riamo. Kupatia Mr. Gekaria aseme kitu alafu Mwangi karibia so that wacha asimame hapa. Good. Sema kitu. God is good and all the time. Itago Steven Gekaria wajoke agwenda kumucokeria ngatho inyuothe andu a kanitha wa Sociani
kwitokera our Reverend Gikonyo, our chairman Karaja, elders yothe, deacons yothe, athuri a kanitha, ona ithuĩ arũmĩrĩri, amũkĩrai ngatho ciakwa nĩ ũrĩa mwatũnyitĩrĩire rĩrĩa tũratigĩtwo nĩ mũtimia wakwa Purity Njoki wa Ikaria. Nĩtwakenire mũno na Ngai aromũrathima inyuothe. Amen. Amen. Asanteni. Tuko na Thanksgiving kwa sababu tulikuwa na majonzi mengi, lakini Mungu akatembea na sisi kama district na familia ya Gikaria. Nafikiri tutaangalia pande hii ili chairman akuja. Then we use this basket. Chairman. Habari zenu family ya Greenfield. Namuita family kwa sababu district yetu ni family. Habari zenu? Praise God. Amen, amen, amen. Mr. Ikaria, asante sana kwa sababu ya siku ya leo. Elda Marisa kwanza ndiye. Asanteni sana kwa sababu ya kushikilia mmoja wetu. Elda, tunasema hii toga maũndũ ma mũthĩ tikorigo oeno tikorigo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũka nginya gũcokia ngatho thĩinĩ wa Psalms 104:5. Andũ arĩa macokagia ngatho Ngai witũ nĩ amekaga wega na marathima. Nĩ tuonire ũrĩa mwarũgamĩte wega Elder. Niĩ ona ingiuga atĩ andũ othe maige ũrĩa tuonire na Greenfield. Uniform ciarĩ njega nĩ tondũ wa support ya mũrata ũcio witũ ũratũtigire. Mr. Ikaria, kanitha-inĩ waku na kumania na ũmũthĩ ndenda ũnjĩre harĩa ũrĩikaraga nĩ ndĩrĩkũroraga na ti kĩa ũru kĩa wega. Kanitha-inĩ waku harĩa ũrĩikaraga ngamenya nĩ hana na nĩguo tũhote kũgoca Mwathani na nĩguo tũgire na family. Vijana, karibuni sana. Tufanye kazi ya Mungu. Kama vile mami alikuwa za zote tu anafanya kazi ya Mungu, nanyi mtakuwa mnafanya kazi ya Mungu. Kanitha tũrũgame tũhoe nĩ tondũ wa iheo ici cia ndungata ici cia Greenfield moka ũcokia ngatho. Mwathani nĩ twakena, Mwathani nĩ twacokia ngatho. Kuona Mwathani ũtwĩkĩte wega na tũgoka Mwathani mbere yaku kuuga nĩ wega, nĩ gũtũrathima, nĩ gũtuonekanĩra, nĩ gũtũcokeria thayũ tondũ thayũ nĩ woheanaga na nĩ twauga nĩ wega Mwathani. Family ĩno ya Greenfield mararĩ na kĩeha Mwathani, no ũrona nĩ wega Mwathani manyitĩrĩre ũmwe wao marendete. Baba witũ ũratwarana nao wiki ĩmwe na kĩndũ matinanoga. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai moka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai kuuga Mwathani nĩ wĩkaga na nĩ wĩkĩte. Ngoro ciao ikagĩra, ngoro ciao ikagĩa thayũ. Ici ngatho Mwathani rĩ ndacioya igũrũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ rĩ wĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩnene rĩ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kĩiyũrĩtwo nĩ tha, kĩiyũrĩtwo nĩ riri, kĩiyũrĩtwo nĩ ũhotani Mwathani. Family ĩno ya Greenfield marore Mwathani makĩria Mr. Gikaria na ciana ciake, umarore Mwathani no makinyĩrie wega waku mũingĩ. Aya Mwathani mangĩgagwĩta Mwathani nĩ tondũ ũrĩa Mwathani marekire kũringana maandĩko maku, mararĩra no ũmwe wao maramũnyitĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico. Ngai witũ aya mangĩgoka mbere yaku makũrore, ndagũthaitha na ndakũhoya ũkamaigua, ũkamathikĩrĩria, ũkamahe, ũgatũma gĩkeno kĩao kĩiganĩre, matikanone ũru, matũrie wega-inĩ waku Ngai. Toro marathimĩte tũranie Mwathani nao, Mwathani magĩthiĩ na magĩcoka. Mihuko yao nĩ twamĩrathima, mihuko yao ti ya kwaga, aya ti ya kũcuko, aya ti ya kũmeno, aya ti ya gũkomba, aya ti ya kũhoto, aya nĩ ahotani. Meke wega ũrĩa wĩkaga ndungata ciaku iria wendete. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, andũ a Ngai moge ameni. Amen. Amen. Thank you Greenfield. Ngai witũ amwĩke wega. UWS Sacco ndagĩka ithatũ macoke marũmĩrĩrwo nĩ Health Board ndagĩka ithatũ makĩrĩkia our choir. Kanisa Bwana asifiwe. Kanitha Mwathani agocwo.
ndarũgama handũ-inĩ ha UWS Sacco na ndĩrĩ wika, twĩna Frida geithia andũ a Ngai ũguo. Frida is our credit manager. Twina Samuel Gitonga ni our manager wa ICT, na twina Hesbon Ogelo is our senior accountant. Bwana asifiwe. Na twarũgama nĩguo tũmenyithie maũndũ matarĩ maingĩ no nĩ mamũkonie tondũ mũrĩ arata aitũ na mũrĩ o members amwe aitũ a UWS. Wambere nĩ kũmenyithia twĩ kĩpindi-inĩ gĩa celebration tondũ kuma rĩrĩa Sacco ĩno itũ yanjirio nĩ ĩrathiĩ kũnina mĩaka 25. Koguo tũgũkorwo tũgĩ celebrate what we are calling Silver Jubilee celebration. Na in connection to that, he maũndũ maigana ũna tũbangĩte ma gwĩka na Sacco yonete nĩ wega mamũkinyĩre tondũ nĩ moteithio kũrĩ inyuĩ. Wambere atĩ nĩ tũgũkorwo na mũthenya wa 25 October mweri ũyũ ũkĩte gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Saturday. He mwaka tũrakire harĩa ũrorete Jacaranda na mwaka ũcio nĩ ũthirĩte na nĩ tũgakorwo tũkĩũhingũra. We will be launching that building, na koguo nĩ tũramũria inyuothe, inyuĩ mũrĩ members na inyuĩ mũtarĩ members, mũgoka tũnyitanĩre na ithuĩ nĩguo tũhingũre mwaka ũcio. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo na mass registration ya members, tondũ tũrenda tũgĩthiĩ in the future tũtigatige mũndũ ũmwe ona wanyu thutha, mũkorwo mũrĩ members ya Sacco. Na nĩ tũhũthĩtie maũndũ marĩa mendekanaga. Ũngĩrathire kũregister thĩinĩ wa Sacco nĩ ũretagio kĩndũ gĩtagwo registration fee. For this time nĩ tũthengetie registration fee na tũkoigwo gũtuĩka member free of charge. The other one nĩ ũraingagĩra Sacco nĩ tũrakwĩraga ũrute 20,000 mbeca ciĩtagwo cia share capital, na mbeca icio nĩ inyihĩte tũgacuta 20 cigoka 3,000. Koguo kahinda karĩa kega ga kũjoin Sacco nĩ kahinda gaka twĩna this window tondũ tũtiũĩ ĩkahingwo rĩ. Activity ĩrĩa ĩngĩ tũbangĩte nĩ atĩ mũthenya wa Kiumia hamwe na health board itũ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ our patron Elder Margaret nĩ tũharĩirie medical camp gũkũ kanitha-inĩ, tũgeta mandagĩtarĩ moimĩte mathibitarĩ matiganĩte, na nĩ njũĩ onao nĩ mekũgĩa na kanya ga gũtwĩra maũndũ marĩa tũgathimwo. Koguo nĩ tũramwĩra mũgoka tene na tũgũka mũkinyie ujumbe o kũrĩ arĩa mwĩtanĩtio nao magoka nĩguo tũtuĩke participants hĩndĩ ĩyo ya medical camp. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Sacco itũ nĩ ĩrorete ĩkona nĩ twareheirwo kĩndũ gĩtagwo SHA na SHI na tũtirona ĩkĩruta wĩra wega, na koguo Sacco nĩ yũkĩte na program ĩreta COP Care. COP Care nĩ medical insurance. Nĩ tũramũria members aitũ a Sacco mũingĩre kĩrĩa COP Care, tondũ waingĩra COP Care wathiĩ thibitarĩ nĩ ũgũthondekwo, wathiĩ wĩ inpatient na wathiĩ wĩ outpatient. Na ũkorwo no ĩgũkabe wĩ wika na still no ĩgũkabe hamwe na family yaku, no ndũgagĩkorwo ũkĩrĩtie twana tũtandatũ. No ũngĩkĩrĩa tũtandatũ kau kangĩ no ũkũrĩhĩra a special rate. Koguo nĩ tũramũria tũingĩre COP Care, na still the other condition atĩ ndũgakorwo ũkinyĩtie mĩaka 70, na koguo no wega wa members gũtake advantage ya that opportunity. Tondũ wakinya 70 ndũkũheo cover, nĩ wega kũjoin rĩu tondũ rĩo gakinyia mĩaka ĩyo ndũkarutwo. Koguo for more information our employees megũkorwo harĩa nja na nĩ megũtwerethera. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ UWS nĩ twenjetie kĩndũ kĩretwo business club. Turenda kuga nĩ tũmenyete namba nene itũ tũrĩ andũ a biacara, na koguo mũthenya ũkĩte wa Juma nĩ tũgakorwo na business exposition, nĩ harĩa tũngĩkũhe space we ũkĩo ũrĩa wĩkaga, ũkĩo display o demonstrate ũrĩa wĩkaga, na iguo tũkũ expose we kũrĩ customer a Sacco, kũrĩ customer ingĩ through media, na iguo hote gwĩka biacara yaku ũrĩa kwagĩrĩire, na still no chance njega ya ku network. Kwa hiyo wĩ haha wendagia nguo ũgoka tũgakũhe handũ ha kũ display nguo ciaku, angĩkorwo wendagia midla tũgakũhe kabuthi ga kũiga midla na ũndũ wothe wĩkaga. Na still in connection to that nĩ atĩ Sacco nĩ ĩraharĩria next year April nĩ tũiguaga andũ nĩ mathiaga China makagũra indo na magacoka na mageka research itiganĩte. Sacco nĩ tũhete hamwe na
other relevant departments kugathie bururi wa China na no tuheo kaloni tondu kukagaramikwo no woe kaloni niguo kahota guthie China, a very big exposition ya business niguo wone uria maundu mekagwo wone niki ungigura urehe na guku na niguo tuthie na mbere. Finally tugakorwo muthenya wa Juma ni tugakona muthenya uria twitaga Education Day na turamuria mugoka tondu maundu mothe twagweta ni tukamagweta no ritu na ni tugatariria na koguo ni wega ugagiuka aikono wende maundu mau magage gukinyira koguo tugukinyia hau our staff ni megukorwo hari aja ugikona kiuria ukoragwo nakio gikonie loan twina wa credit manager. The other one ni ati sako itu ni atwikire force na tukigia na product itigani no product ira twina ndege twitaga watoto account tugakwira wina kana gaku ni wega gugekira culture ya go save tuakahe mbeca ndagika ciothe gakagira thwiti na muthuguiti kahe culture ya ku save niguo kona kindu gagaikia ka pigeon box ine gaka gagaikia kaihura ugakarehe bengi gakahingũrĩrwo kana kau gakaigĩrwo mbeca icio koguo with time no ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ nĩ ĩkũingĩha na no ituĩke ũteithio kũrĩ mwana ũyũ na still ona kũrĩ we mũciari koguo tũgũkinya hau Ngai amũrathime nĩ wega chairman na council of elders nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke kau. Thank you, be blessed. Wapigieni makofi. Yes. Yes, Health Board Margaret. Thank you. Mwathani agoco kanitha. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Margaret Nũngari na ndĩ haha on behalf of Health Board. Wa mbere kanitha nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarana na ithuĩ mũgĩtũnyitĩrĩra nĩ tuonete wendo wanyu mũnene makĩria mwatũhotire na wendo rĩrĩa twakagĩrwo our first aid room haha thutha mũkĩrutĩra mũno na indo cianyu nginya rumu ĩyo ĩkĩrũgama na tugaga Ngai amũrathime na rumu ĩyo ithuĩ nĩ tũrenda mũ make use of it rĩrĩa wĩ gũkũ aiko ndwĩrĩgĩte gũthimwo blood pressure na blood sugar hĩtũkĩra harĩa ona kiro kwĩmenya kiro ciaku ũrĩa ihana hĩtũkĩra harĩa ugathimwo ukemenya ma nĩ mathina marakora andũ mũno na mũndũ agekoraga rĩngĩ ona nĩ akinyire rĩngĩ ona higo nĩ ibĩrire kana mathina ta mau o rĩrĩa ũngĩokire tene nĩ ũngĩarigĩrĩirio tarĩu no nyende gũcokeria wa chairman ngatho mũno chairman o Sunday no nginya athimwo nĩguo chairman nĩ ũmwe wa kũhũthĩra rumu ĩyo koguo na inyuĩ ikarĩte hau tũtirĩhagia twaigire tondũ nĩ mwatwakĩra rumu tũtirĩrĩhagia ona ndururu ũrĩa tene twarĩhagia gũthima sukari tukiuga rĩu tũrĩkaga free of charge koguo make use of it na tugacoka tukamũmenyithia atĩ nĩ tũrambĩrĩria wiki itũ na wiki itũ thimu itũ raima Mathayo 15:31-32 ĩrĩa ĩrauga atĩrĩrĩ we break the barrier and we restore the board atĩ ithuĩ twĩ gũkũ kanitha-inĩ nĩ about the prodigal son na noho thimu itũ imĩte last year about the prodigal son but last year twafocusaga na ũcio worĩte no this year turafocus na ithuĩ aya ũyũ torĩte na nĩ ithuĩ aya twĩ kanitha-inĩ because rĩrĩa twĩ kanitha-inĩ nĩngĩ nĩ tuonaga ta tũrĩega biũ tũkona acio itũ morire acio itũ mathire kũnyua njohi acio itũ meyanangire ona district-inĩ rĩngĩ mũndũ nĩ ambire agĩthiĩ akĩhana ta backslide acoka tũtiraigua kũmũ embrace nĩguo tũrerwo to break this barrier and we restore this board koguo tũkauga mũreke to restore this board na nĩkĩo kanitha gũkĩte na this the Alcoholic Anonymous ĩyo ndikwarĩrĩria tondũ nĩ yarĩrĩirio Sunday no tũraiga angĩkorwo wĩ hau kana wĩna mũthuri waku kana wĩna mũndũ wanyu nĩ akoretwo akĩenda gũtiga kũnyua njohi we nĩ ena wendo wa gũtiga kũnyua njohi nĩ aremetwo nĩ addicted no atuone nĩgetha kũgĩa na kamũbango korĩa andũ aya marĩcamanagia hamwe hatirĩ mũndũ ũrĩa ũkaga kũmatangatha gũkũ koguo macamania maria maũndũ mao megũteithanio o enyewe na nĩgetha moke mathiĩ na mbere na kũhona kau kangĩ nĩ atĩ o ũguo twerwo nĩ our elder nĩ tũrĩ na medical camp ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ United Winners Sacco
tukamba gucokia ngatho ni Elda Mutoga na ucokie ngatho citu ni tukugite ringi wacoka kure ndukanoge ni gucokia ngatho citu tondu ndamenya murathurire among makanitha maingi me presbytery no itu maratuthura ta Social Congregation tukorwo turi amwe tukugia na medical camp na nigetha inyue members muteithike tukauga kuni kuri na mathibitarĩ metĩtwo ni kuri na Elephant ni kuri na AR ni kuri na Equity Afya ni kuri na Radiant na ona Kikuyu ni turetikia ni magoka ni undu wa maitho koguo ni kuri na services nyingi ikaheanwo dental maitho ni makarorwo mirimo yothe ni ikarorwo na turi hau ona atumia ni mukarorwo muno na maundu maingi muno ni magakorwo kuo koguo we wathie menyithia neighbor yaku ona kwa kure wikaraga thio menyithie neighbor yaku nigetha onake agoka na atuike wa guteithika ni turaiga atiriri ni turamwihoya tukiambiriria wiki itu tukigia na climax Sunday mugoka na indo cianyu thio ni tukuruta wira ni tukuthaitha Ngai amuhe indo na inyu moheo ni Ngai mugetikira guturehera na nigetha tunyitirire gikundi giki nigetha wira wa Ngai witu thie na mbere ni tondu ithui thiini wa health board tugaga atiriri health board ya social ni tugaga atiriri our health is our wealth koguo rĩrĩa wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũguo ũtonga ũrĩa mũnene na wa kũigana Ngai witũ amũrathime na members ya health board nĩ tũkwĩhoya tũtigwo hanini nĩgetha tũbangane maũndũ maigana ũna na mũgĩe na wiki njega na Ngai witũ amũrathime asanteni kwaya Tutaka
makwĩhĩrwo wega magaikara thĩ. Let us appreciate our choir. Thank you so much our choir. Ciana citũ ikĩrehagwo nĩgetha cihote kũhoerwo nĩ Elder Maina. Rora mũthuri ũcio mũriganĩtie nake rĩngĩ mwĩre ndũkariganĩrwo mũthenya wa seminar. Ciana citũ ikĩrehagwo nĩgetha rora mũthuri ũcio mũriganĩtie ndũkariganĩrwo mũthenya wa seminar, men and single parents. Karibu Elder. Watoto wote waingie. Tuwaombe. Iteno riuana mweri, itire no theri. Leo maragana tondwa, na goro-inĩ tigwo. Kĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega manyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. We waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire. I wonder why Jesus is good to me. Wonder why. Oh, I wonder why Jesus is good to me. What does he do? Sugars my tea and that's my bread. I wonder why Jesus is good to me. Wonder why. I wonder why Jesus is good to me. I wonder why Jesus is good to me. What does he do? Sugars my tea and butters my bread. I wonder why Jesus is good to me. Wonder why. I wonder why Satan is bad to me. Wonder why. Oh, I wonder why Satan is bad to me. What does he do? He powers my tea and sit on my bread. I wonder why Satan is bad to me. What does he do? He powers my tea and sit on my bread. I wonder why Satan is bad to me. Luka 52:52 inasema naye Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akipendwa na Mungu na watu wote. Amen. Pinduka. Naomba wazee wote wakuje hapa mbele tusingire hao watoto ili tukaweze kuwaombea pamoja. Na ona korwo uri kana karenda nigu muhuria ona keumire na guku tukahoere niguo tugakabithie thiini wa ritwa ria Mwathani tondu niguo kwagiriire. Wazee wote tutoke na niguria andu othe twambe turugame tumbure uria tukitie. Nijitikitie Ngai Ithe na Kristo Mũrũ wakwa mũmwe Mwathani witũ aciarwo twĩtagwo Mariamu agĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru agĩrĩirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato agĩkũnda igũrũ agĩkua agĩthikwo kũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka
moko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai remwe. Okay, gũkũcirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte nĩgĩtindĩkĩte nĩguo kanitha mũtheru mũgathondekwo. Thengiũ Ngai mwene hinya wothe, nĩtweneana moko-inĩ maku rũcinĩ rwega, twarehe ciana ici citũ Mwathani moko-inĩ maku Ngai, kumenya Ngai Baba nĩũtũrathimĩte na ciana na ũgatuĩka wega Mwathani, tukimenya Ngai kũrĩ mararĩra magĩte ciana Mwathani, no ithuĩ ta kanitha wa Sociani nĩũtũrathimĩte na ciana nyingĩ Ngai, iria Ngai tũrerahĩra Ngai kũmenya rũciũ rwitũ rũtigũthira Mwathani, kumenya Ngai Baba ona rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Mwathani, atĩ kiugo gĩaku Mwathani gũtirĩ gĩgacoka na thutha Mwathani, kumenya Ngai Baba aya Ngai Baba wĩtongoreirie rũcinĩ rwega, kumenya Mwathani atĩ kiugo gĩaku Mwathani gũtirĩ gĩgakwama Ngai, tondũ Ngai Baba nĩ mamenyete njĩra ĩrĩa yama, magacoka makarerwo wega nĩ aciari ao Mwathani, kũmonia njĩra Ngai Baba ya kiugo gĩaku Ngai. Thengiũ Ngai Baba twamaiga moko-inĩ maku mega, tukĩra kũmarathimithia moko-inĩ maku Ngai, tukimenya Ngai Baba niwe Ngai Baba heanĩte ciana ici Ngai Baba, twamebutanĩria na maũndũ marĩa mothe moru Ngai, marĩa ciana Ngai Baba ituĩkire cia kwĩingĩria Mwathani, tukimenya Ngai Baba ikorero rĩrĩ mahetwo Mwathani, atĩ Ngai Baba ĩno nĩ njũgũma ĩrĩa njega Ngai Baba ĩrĩa yumaga ikũrĩro Mwathani, atĩ gũtirĩ Ngai Baba magatuĩka gũtukana Ngai na maũndũ ma thĩ Ngai Baba, marĩa Ngai Baba ciana nyingĩ iria ingĩrĩria Mwathani, iria Ngai Baba makĩria itamenyanĩte na wega waku Mwathani, aya Ngai Baba tondũ nĩmonetio njĩra ciaku Mwathani, ndamaiga o moko-inĩ maku mega ma mũkũri Mwathani, reke Ngai Baba maikarage ho Ngai, rĩrĩa magũthoma arĩa mararerwo Mwathani, maririkane Ngai Baba, nĩtũmenyaga Ngai Baba ciana nĩicemanagia na maũndũ maingĩ Ngai, ona ma mĩrimũ Mwathani, no aya Ngai tauga nĩ athure Mwathani, mebutanĩrie na maũndũ moru ma mĩrimũ Mwathani, reke Ngai Baba makũre Ngai Baba makwendete na makĩendagwo nĩ andũ Ngai Baba ũrĩa wakũrire Mwathani, twacokia ngatho nĩo Ngai Baba, tukirikana aciari ao Ngai Baba arĩa maramarera Ngai, arĩa amwe maragerera maũndũ maritũ Ngai Baba ma mũtũrĩre Mwathani, Ngai Baba ndũkanareke ciana ici ihũte, rĩrĩa magũthoma, rĩrĩa makũrerwo Mwathani, tũra Ngai Baba magitire no meke wega Ngai Baba, no aciari ao Ngai Baba nĩambe kũmamenyerera Mwathani na kũmeka wega Ngai Baba tondũ wa wega, tondũ Ngai Baba anjĩrĩ na Ngai Baba monetie ciana ciao Mwathani, tukanariganĩrwo nĩ aciari ao Mwathani, ona mangĩgakorwo hatĩka-inĩ Ngai mahinyĩrĩrĩkĩte Mwathani, ndahoya Ngai Baba ũkamaririkana tondũ wĩ mwega Ngai na wĩmwĩhokeku Ngai Baba, twakũmithia memenyi ciothe maũru mothe Ngai Baba magĩkora ciana ici citũ Mwathani, tũromendete Ngai, na warutani ya Ngai Baba merutaga wĩra mũritũ Mwathani wa gũthomithia ciana ici Mwathani, onao Ngai Baba ndamaiga moko-inĩ maku mega Mwathani, ndahoya Ngai Baba maririkanaga mahinda-inĩ mothe Ngai, rĩrĩa mararuta wĩra ũyũ mũritũ Ngai, tukamenya Ngai Baba nĩ anini na ingĩ Ngai Baba nĩ marega kwĩrutĩra Ngai Baba, no aya merutĩire Mwathani, Ngai Baba maririkanage mahinda-inĩ mothe Ngai, mangĩgagwĩta Mwathani arutani aya Mwathani, ũkametĩka no ũkamaririkana mahinda-inĩ me mothe Ngai, wega-inĩ waku Ngai na mũrũ Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia, amen. Thank you very much and God bless you. Amen. Asante Elda, karibu sana Elda Gojiri, nĩ tondũ wa gũtwarĩrĩra maũndũ. Oshana ikiumaga nĩ nguga ndĩmũgeithie mũrĩega atukuzwo Bwana Yesu, njuge nĩ ngũmũnyita ũgeni inyuĩ mũkĩte gĩthomo-inĩ gĩkĩ harĩ nĩ ũtongoria wa kanitha ũyũ tũtongorio nĩ Elder Karanja, athuri a kanitha na entire leadership of LCC, kũmũnyita ũgeni inyuĩ mũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, inyuĩ mũrĩ mĩtandao-inĩ, mũrĩ mũciĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, inyuothe tũkĩmũnyita ũgeni tukimira muigue muri haria hagĩrĩire. Hamwe na ũguo nĩtũkũria kana kwarĩ ũmwe witũ kana arĩa gũkũ nĩ hĩndĩ yao ya mbere gũka kanitha ũyũ matirĩ mathoma gũkũ rĩngĩ, o harĩa mũrĩ nĩ ngũmũgĩtĩo kamo kana karate network mũkomena gĩtĩo tũmũnyite ũgeni nĩgathondekwo kanyamũ gaka koja tũnyite tukaribishe ageni aitũ.
ageni aitu mwiwe mwimucie alia matugenagĩra mwiwe mwimucie kũmũgeithia oya imoko mũtũgeithie amũrathime mũno ageni aitũ kwĩkomũkĩte gũkũ gũikara hamwe na ithuĩ thutha gĩthomo gĩkĩ kũrĩ na kanya ga kuona athuri a kanitha mũingĩre mabuku-inĩ maitũ no korwo mũtigũkorwo na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa mwathani cia kanitha wa PCEA Sociani. Matangatho marĩa makũrũmĩrĩra nĩngũgeria gũteng'era mũno tondũ nĩ maingĩ na mahinda nĩ mathiĩte mũno. Matangatho marĩa twĩnamo nĩ atĩ kwĩna semina ĩyo gũtigĩra mũtongoria wa gĩthomo Elder Pauline nĩagũtarĩria njuge arũme arĩa othe mokĩte hĩndĩ ya pastoral kiumia igĩrĩ hĩtũku nĩgetha maingĩrio gĩathĩ-inĩ kĩa mwathani nĩ mũramenyithio atĩ nĩ gwakorwo na semina ya mũthenya o ũmwe tu nĩgetha maingĩrio gĩathĩ-inĩ mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ nĩ Saturday ithatũ ũguo ciroka nĩguo tũgoka gũkũ Sociani kuma thaa 2 tũthomithio nĩgetha tũhingũrĩrwo gĩathĩ tũkiuma gũkũ. Ũndũ ũrĩa ũrabatarania tu tondũ tũtingĩkĩhingũrĩra andũ othe arũme othe handũ marũma nĩ mũndũrũme wĩna membership ya kanitha ũyũ witũ wa Sociani na akorwo mũndũrũme ũcio nĩ kũrĩ district areitania nayo acio nĩo tũkahingũrĩra gĩathĩ akorwo ena membership ya kanitha koguo korwo mũndũrũme nĩ ũrenda kũhingũrĩrwo gĩathĩ na ndĩ na membership namba ya kanitha ũmũthĩ no wone athuri nĩgetha ũheo membership namba na itũra rĩrĩa ikaraga ũkorwo kĩrĩmenya district yaku nĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ ũgũcoka kũrĩithio kuma hau kuma district na kuma kanitha-inĩ koguo nĩ membership namba na district yaku. Fomu iria cihũragio cirĩ o kuo Elder Moses Mũirũ Moses no ũrũgame Elder Moses Mũirũ ena fomu icio we ũtaihũrĩtie nĩgetha ũgakorwo na kanya ga gũkorwo mũthenya ũcio ndagweta mweri 25 mweri ũyũ tũgakorwo hamwe nawe koguo ũkĩihũrie fomu na ũkorwo ũguo ndagweta nĩ ũgwĩka. PCMF rate of passage kwĩyandĩkithia no kũrathiĩ na mbere ĩrĩa marauga ĩrĩ kuo kuma mweri 13 nginya mweri 10 kuma mweri 13 nginya mweri 22 mweri ũyũ tũrĩ that is rate of passage. Halafu kũrĩ na Women's Guild na mena seminar ya twana alternative rate of passage nĩguo tũngĩmĩta seminar ya twana twa tũirĩtu twa kuma grade 7 grade 8 grade 9 nao makambĩrĩria mweri 20 makona climax yao o mweri 22 makagraduate mũthenya ũmwe na tũhoni tũtũ tũgakorwo tũkĩrutĩrwo wĩra. Magacoka makauga atĩ Women's Guild makauga atĩ mwana ũrĩa ũgoka seminar ici kuma mweri 20 to 22 akue karamu na akue handũ ha kwandĩka na makauga atĩ registration nĩ free gũtirĩ kĩndũ ciana ici cia tũirĩtu cirarĩhio no ciana cia tũhĩ icio ciana cia tũhĩ nĩ irarĩhio 11,500 nĩ kũgũ PCMF nĩ ndagweta ũhoro wao na makauga atĩ matigakorwo na fellowship rũciũ nĩ tondũ wa matanga marĩa tũgakorwo namo na marĩa ngũcoka gũthoma thutha ũyũ nĩ ngũcoka ndĩmathome kũrĩ mbica ndĩeterera ĩkorwo aheo mũndũ wa studio ngĩcoka gũtangatha matangatho macio ma matanga macio mekwo rũciũ. Nĩ ngũthoma marũa ma kuma parish kũrĩ congregation ciothe o ũrĩa mandĩkĩtwo. Reference nĩ kuga 2025
2026 leaders. Receive Christian greeting in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. The following names are for members who have been elected in our church and the parish to give leadership in the year 2025-2026. The leaders have been tabled in the session and vetted. A notice is hereby given to all members that if there is anyone who knows anything that pertains matter of faith and life in any of the said leaders, should present it to the CAC session on or before 18th of October this year. There will be seminar for the said leaders on 18th October at PCA Tasia Church starting 8 a.m. And later the leaders will be commissioned to take their offices as required. May God bless you and bless those who have been given responsibilities in our parish and in our congregation. Goya tuthome andu a congregation ya Wafia parish na members to associate tondu aria mari thini wa parish no maumite goku mucii gwambina wa Wafia parish ndathoma ritwa riaku ukarugama githoma maritwa maya parish minister ne mutungatiri witu Reverend Albert Gikonyo wa Muhu, section kila kinenie Joseph Gojiri wa Maina kuma Sociani, treasurer ni Elder Moses Moiro Dirago kuma Sociani, finance chairman ni Elder Stanley Kamula Budhia kuma kanitha wa Judea, na co-clerk ni Elder Marion wa Jirumwangi kuma kanitha-ini wa Tasia. Atongoria a LCC kana a kanitha uyu witu wa Sociani, LCC officials, chairperson aguthi na mbere ni Elder Patrick Karanja wa Kamau, aguthi na mbere na gututongoria mwaka uyu wa 2025-2026. Secretary agukorwo ari Elder Francis Buru wa Njoroge. Treasurer agukorwo ari Godfrey Githaiga Mutune no guthi na mbere. Registrar Elder Martin Mutonga wa Jama guthi na mbere. Assistant Registrar ni Elder Jane wa Muyo wa Mwangi, na Vice Secretary wa LCC ni Jane ni Madam Jane Wajiko Masharia. Deacons amwakoyo kwa jina Deacons Abahati mlitwa mao ni Esther Muthoni Kimani, Benson Mwangi Kimaja, Mary Kenya Mihango, Miuka Wairimu Ndungu, Anthony Thu Goge, Elder Martin Mutonga wa Jema. Tumaini District, Mary Wairimu Kamau, Eunice Nyabura Wajiro, Joseph Wajohi Wajao, Lea Nyabura Kamore, Anne Wajiko Wabogo, Ruth Wajiro Mwaura, Elder Joseph Joguna Kimani. Halisi, Peter Joguna Mwangi, Kesia Jerry Masharia, Geoffrey Gadhudo Kefio, Margaret Magere, Johnson Washira Mwai, Agnes Nyabura Washira, Elder Margaret Waithira Wanyoike. Muthiga District, Godfrey Githaiga Mutune, Amos Goge Wagushu, Bernard Maina Morira, Nancy Jerry Irongo, Nancy Wagari Muni, Joyce Wajiro, Elder Peter Kamau Karaja. No manalo kama. Dabu District, Paul Kenyaju Maura, Kesia Wajiko Budhia, Lydia Nyagodhia Derito, Mary Ann Muthoni, Joseph Waihua Theuri, Elder Francis Buru Joroge. Central District, Mary Waboi Wangombe, Beth Mukami, Virginia Wairimu Karioki, Lewis Macharia Maina, John Joroge Mwaura, Elder Lahab Wagoi Karioki. Baraka District, Edith Wajiro Joki, Anthony Maina Gechohi, John Muleithi Kenywa, Jennifer Wagemwa Gathogo, Elder Jane Wajiro Mohio. Busara District, Grace Mweni Mwangi, Beatrice Wajiko Karioki, Jane Wamoyo Kondia, Jacinta Waithera Karanja, Joyce Waithera Githenji, Elder Peterson Mwangi Degwa. Upero District, Mary Muthoni Dungu, Benson Wajohi Maina, Mary Jerry Luthi, Mary Muthoni Kara, Margaret Nongari Mathenge, Elder Pauline Wairimu Maruki.
Komolok District, Gladys Jerry Mwangi, Wire Kamau Macharia, Ann Jerry Mureithi, Los Wajiro Kahara, Flinda Karoki Musa, Esther Nyambere Gatilima, Eroda Daniel Jue Ikiara. Mongasa District, James Maura Jenga, Beth Nyawira Kimani, Benson Mwenda Muigai, Betty Wajiro Liomba, Eroda John Charago Kiheka. Kanisani District, Gladys Wamoyo, Gladys Waboi, Luz Juru, Jacinta Keminda, Los Mahinda, Eroda Jane Wamoyo Mwangi. Savannah District, Masi Waboi Kahendo, Esther Waboi Joroge, Lucy Kawira Munene, Jane Wajiko Macharia, Egla Gasheri, Helen Wajiko Mwangi, Eronda Patrick Karaja Kamau. Guinea District, Susan Wageshi Waishinga, Mase Duta Megwe, Grace Jerry Kareithi, Ann Mudhoni Kariuki, Lucy Jerry Maina, Eroda Moses Moiro Dirango. Shalom District, Filosa Wajiro Muhaki, Mase Nyachuru Mohia, Margaret Wajiro Gadhilimo, Luz Duta Dirango, Eroda Samson Wabogo Degwa. Bethel District, Esther Jerry Boronje, Ezekiel Karaoke Gathi, Virginia Jerry Weilofi, Faith Luz Jerry Mwangi, Eronda Luz Wagoi Moiro. Imani District, Shifra Wagoi Mwangi, Margaret Jerry Mwangi, James Chege Moshina, Lesho Mudhoni Dolongo, Lucy Jabi Muleithi, Eroda Dorcas Mwaura. Ebenezer District, Lucerne Maua, Jane Jue, Susan Duo, Mase Gadondoro, Eroda Gladys Moy. Nema District, Caroline Wirimon Gamau, Florence Wajiko Mungai, Joyce Nyabura Muleithi, Eileen Nyabura Mogo, Eroda my name Joseph Gojiri Maina. Munaweza hawa ndio wamechaguliwa kama viongozi washemansi wa kanisa letu mwaka wa 2026 na Bwana asidi kuwabariki. Sasa nitaenda kusoma vikundi viongozi wa vikundi wa mwaka huu, nikianza na kikundi cha Women's Guild. Nikianza na position na jina ya mtu. Sharede ni Jacinta Wahito Githinji, Secretary Los Wajiro Kahara, Treasurer Agnes Wangale Bogo, Vice Sharede Beth Jack, Vice Secretary Agnes Wamaitha Irogo Patron, Eroda Dorcas Maura. PCMF Chairman Martin Kifara Kagweli, Secretary Wire Masharia, Treasurer Johnson Washira Wamai, Vice Chairman Anthony Dhugoge, Vice Secretary Evans Gadhogo, Vice Treasurer Godfrey Gadhudo Kefio. Patron Eroda Peterson Mwagi Degwa. Youth Chairperson Alex Maga Waderi, Secretary Monica Wajiko Dongo, Treasurer Nicholas Waroe Kangethe, Vice Chairperson Lincoln Waigwa Dongo, Vice Secretary Timothy Kihika Charago, Patron Eroda Peter Kamau Karanja, dear patron wa youth. Church school, Chairperson wa church school ni John Jologe Maura, Secretary Immaculate Wagoi Shege, Treasurer Chifra Wagoi, Vice Chairperson Amos Muthe, Vice Secretary Kesia Jerry Masharia, Organizer Kesia Wajiko Budhia, Patron Eroda Luz Wagoi Moiro. Boys and Girls Brigade Chairperson Ann Mogore, Secretary Edith Wajiro Mudhiani, Treasurer Lucerne Maua, Vice Chairperson Chichiria Wanjira, Vice Secretary Beth Kimani, Patron Eroda Lahab Wagoi Karaoke. Christian Education Chairperson ni Lucy Wajiko Kashara, Secretary Benson Mweda Muigai, Treasurer English Service tulisoma Lucerne Jerry, lakini kulikuwa na marekebisho ya kwamba treasurer wa Christian Education ni Gladys Jerry Bogwa, Vice Chairperson Lydia Nyagodhie Delito na Vice Secretary Gladwell Waboi Githaiga. Patron ni Eroda
Martin Mutoga wa Jema. JPRC Chairperson ni Chandrak Mureithi Mwangi, Secretary Lesho Mudhoni, Treasurer Esther Waboi Joroge, Vice Chairperson Jane Waboi Mushiri, Vice Secretary Eunice Nyabura Wajiro, Patron Elder Moses Muiru Dirangu. Evangelism Chairperson Sarah Mudhoni Kamau, Secretary Francis Washira, Treasurer Mary Githaiga, Vice Chairperson Benson Kimanja, Vice Secretary Monica Waboi Mutuli, Patron Elder Pauline Wailimu Maruki. Health Board Chairperson Paul Kinyanjui, Secretary Lea Jerry Masharia, Treasurer Virginia Wailimu Kariuki, Vice Chairperson Peter Kibe Kimani, Vice Secretary Bethy Boa, Patron Elder Jane Wajiro Mohio. Choir Chairperson Caroline Wailimu Gamao, Secretary Odilia Muya Kifodho, Treasurer Julius Maina Mushemi, Vice Chairperson Joseph Wajoi, Vice Secretary Eileen Kaligo, Patron Elder Samson Wabogo Degwa. Board of Social Responsibility Chairperson Jane Masharia, Secretary James Maura Jenga, Treasurer Sarah Kiruku, Vice Chairperson Ezekiel Kariuki, Vice Secretary Mary Ann Mudhoni, Patron Elder Jane Wamoyo Mwangi. Development Chairperson Albert Kihara, Secretary Chandrak Mureithi, Treasurer Lucy Wajiko Gashara, Vice Chairperson Nelson Gaichohie, Vice Secretary Mary Kagendo, Patron Elder Daniel Jue Ikiara. Hawa ndio viongozi wa vikundi wa mwaka huu 2025-2026, na Bwana asidi kuwabariki. Tukiendelea na matangazo mengine, na ya mwisho ni kutangaza kwamba tuko na kifo cha mmoja wa waanzilishi wa kanisa hili na mama wa Women's Guild wa retired Elder George Mwangi Gakume aliyeaga Sunday iliyopita usiku wa saa 3. Mama Shiro wenye walikuwa namjua, hiyo picha imefade kiasi, lakini huyo ndiye Mama Shiro, mwanzilishi, mmoja wa waanzilishi wa kanisa hili na mama wa Women's Guild. Mazishi itakuwa Wednesday mahali inaitwa Gashoro. KK mlikuwa Gashoro? Kanyonyo. Mazishi itakuwa Kanyonyo upande wa Masinga. Tuliambiwa ni kutoka hapa ni 150 kilometers, ni kama kutoka hapa kwenda Nyeri, wale wa upande huo. Mazishi ni Wednesday uko Kanyonyo, uko Masinga. Na naomba tuwe na moment of silence, tusimame wote dakika moja, you observe a moment of silence. Asanteni. Mungu akamlaza Margaret mahali pema, akamweka mahali pema. Maisha ni ya Mungu, tumfungue Margaret Waboi Mwangi. Kuna kifo kingine cha mother, msasi wa mother Lilian Wajiro Boro wa Muthaiga. Mother Wajiro Boro tunafahamishwa ya kwamba Mongasa. Nitarekebisha hapo Lilian Wajiro Boro kutoka Muthaiga, na naye amefiwa na msasi wake. Ni vile nimeandika Muthaiga kwa Margaret Wajiro na chukua time kurod. Kwa hivyo tuseme ni Mwangasa. Lilian Wajiro Boro wa Mwangasa ameachwa na msasi wao. Tunaambiwa memorial ya hawa wote, ya Wajiro, ya Margaret Wamboi na mother to Lilian Boro,
itakuwa hapa kesho jioni kutoka saa 12 tuseme mwathani amaye aciari acio kihuruko gitathiraga moro huruka uhoro. Kwa hivyo ndio sababu PCMF walikuwa wamesema ya kwamba hawatakuwa na fellowship kesho, wote tutaungana pamoja na memorial service. Kwa haya machache, Bwana wabariki sana. Tukipata mengine tutazidi kuwajulisha. It is painful na sorrowful kupoteza Mama Shiro, lakini tujipe moyo. Asanteni. Asante sana Elda, wacha tumpigie makofi, atarudi faster. Praise team, mnapojiandaa mukiharĩrĩria nĩ tondũ wa rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia, nĩ tũkũhumbũria Bible citũ nĩgetha tũhote gũthomerwo maandĩko. Ithomo rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 1 kamwarike 1 nginya 9 tũgĩthomerwo nĩ Elda Rahab Kariuki. Ithomo rĩa kerĩ rĩkiuma thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Corinthians Akorinitho wa kerĩ 10 twanjĩrĩria 3 gũthiĩ 10 tũgĩthomerwo nĩ Elda Samson Ndegwa. Karibu sana Elda. Mwathani agocwo. O ũguo mwaigua tũgũthoma kuma Joshua, ibuku rĩa Joshua 1 Joshua 1 kwambĩrĩria 1 nginya 9. Mwakorwo nĩ muonete no tũtwarane hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Musa ndungata ya Jehova arĩkia gũkua, Jehova akĩaria na Joshua wa Nuni, ũrĩa watungatagĩra Musa, akĩmwĩra atĩrĩ, Musa ndungata yakwa nĩkuĩte, tondũ ũcio rĩu gĩũkĩre ũringie rũĩ rũrũ rwa Jorodani we mwene ona andũ aya othe, mũthiĩ mũkinye bũrũri ũrĩa ngũmũhe, o ũcio ngũhe ciana cia Isiraeli. Na rĩrĩ, handũ o hothe harĩa mũgakinya na ikinya rĩa magũrũ manyu, hau nĩngamũhe, o ta ũrĩa nderire Musa. Nakuo kũndũ kũrĩa mĩhaka yanyu ĩgakinya nĩ kuma werũ-inĩ o nginya kũu Lebanoni, ona kuma rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati, bũrũri wothe wa Ahiti, o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra. Gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, o ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara. Ndigagũtiganĩria kana ndigane nawe. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magĩe bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao, na mwĩhĩtwa atĩ nĩngamahe. No rĩrĩ, wegĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa wa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage, ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho, ũtige nĩgetha ũgĩage na ũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makĩria nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo.
nigukorwo weka uguo mithiire yaku ni ngatuma igacire ona ningi ni ukagiaga na ugi maundu-ini maku githeti nie gwathite wegita okugia na hinya na umiririe muno ndukanetigire ona kana umake ni undu Jehova Ngai waku hamwe nawe handu hothe haria urithiaga. Mungu abariki neno lake. Neno linaendelea. Majina ni Rahab Kariuki na nimeokoka. Asante. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithoma ritu ria keriri kuma ibuku-ini ria Korintho wa keri 10 kuma 3 nginya 10. 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to verse 10. Tuthome hamwe. Tondu ri ona tutuire tuthiaga na mwiri uyu ri ati turwaga bara na miruire iria itwaranite na uhoro wa umwiri ni gukorwo indo iria turwaga bara nacio ti iria cia muthemba wa umwiri no ni iria iri uhoti ni undu wa Ngai wa gutharuria ihingo iria ciakitwo cia hinya ni gutharuria tutharuragia maundu ma mwiro ma ngoro ona kindu giothe kiria gitugirite na iguru gituike ta rugiri rwa kugiria uhoro wa Ngai umenyeke na tugataha meciria o mothe matuike migwate ya gwathikira Kristo. Ninge ni twithagathagite tucoke turi hania uremi o wothe riria inyue mugakorwo mutuikite agwathika wega. 7 Rorani maundu maria mari o mbere maitho manyu mbere ya maitho manyu akorwo kuri mundu wihokaga we mwene ati ni wa Kristo ri ucio ni acoke ecirie na ngoro yake atiri ati o ta uria we ari wa Kristo o uguo noguo na igwe tutarie amuri ona ingiraha ngirireirie hanini ni undu wa Mwathani uria turi naguo o uria Mwathani atuheire wa kumuongerera hinya naguo na tiwa kumuhinyiriria ri ndigaconorithio niguo ndige kuonwo ta nyendaga kumwikira guoya na marua makwa. 10 tondu kuri maigaga o marua make me bata na me maundu ma hinya no riria hona mwiri ti mundu ungitika naguo mwariria wake nduri ti feri. Ndio ithoma ria keri na neno litaendelea. Jitagwo Samson Ndegwa na nimeokoka. Amen. Asante. Rekei turugame nigetha tutongorio ni praise team urembo rwa gwita muhunjia. John Maburo waliwa Tuya ngoro yako Jehova Igatonyo ni madina Iyo ine mogwati Ni madina Iyo ine mauru Dendo, eyo ine mogoti. Dendo, eyo ine mauru. Abararia, goro yangu mwada.
gũtoria maũru maneno urumũkia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria mathĩna maneno Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Let's lift our hands before God. Wacha tufunge macho. Let us tell God, thank you, thank you. Forget what you are going. Forget the challenges. Forget the political instability in our nation. Iragai, thank you, thank you. Thank you, name Muthenya wa Umuthi. I want to assure you, our tomorrow is better than today. Our tomorrow, because our faith is in God. The Bible says, Job 14 verse 7, there is hope. I want to assure you, the situation that you are in, there is hope, there is tomorrow. In the name of Jesus, forget the challenges. Use the weapon of warfare called praise. Thank you, thank you, Nekuhonia, thank you, Nekocherera, thank you, breakthrough, thank you, success. Oh, use that weapon of warfare in Jesus' name. We love you, Jesus. We give you glory. It is in Jesus' name that we pray and do believe. Put your hands on the top of your hand and shout hallelujah. Amen. Amen. You may be sitting. You may be sitting. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Anonye de ogaithio cio muriganetie nake omwire you look wow. No koro kuma rire arokire na ndirona our sisters ne matekaga 2 hours 3 hours ni odo wa makeups. Bwana Yesu asifiwe. No yaga kumwira si look wow. Jitago mutemwa Amos nina Jesu nitwedanite muno ni kuhonokia ndire mugani. This is my second home from St. Andrews. Na nderete kiagai nitoguthie tugutumaga ndogo na parish ino. Bwana Yesu asifiwe. Ndikwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni my older brother Pato kwa kunipea hii nafasi. He is my older brother, a mentor and a good friend of mine. Ni agoragira kahwa hado itego kuiraneha. Bwana Yesu asifiwe. He is a good friend of mine. Niko kita na family yako for the first time. Nigeuliza my dear wife asimame wave the crown. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The others dear madhire. By the way, majerire wanapenda Sunday school ya huku sana. Wanapewa materials, wanapewa homework, then it is marked on the following Sunday. That's amazing. Glory be to Jesus. Amen. Are you ready for the word? Are you ready? Amen. Let's go to the topic today. Is the weapon, 7 weapon of our spiritual warfare. 7. Tell your neighbor 7. Mwambie hivi 7. 7 weapon of our warfare. Ukishika hizi, you will not fear the devil. You will not fear a witch in your feelings. You will not fear anything after this, because these are biblical principles. Na kigoki ya guy cannot be challenged by anything. The first weapon, because of time, the first weapon of our warfare is the word of God. Kiugo gya kugai geto raga na hinya nekyo gitogoraya aria meteketi. John 1 verse 1. In the beginning there was a word. The word was with God, and the word is God. Psalms 107 verse 20, the Bible says he sent his word and he healed them. There is power in the word. Hiyo situation unaona ikiwa gumu, speak the word. Kuna soja moja, najua hapa soja wako wengi, si ni kweli? Si mnajua soja moja. Yesu alipenda sana masoja. Bwana Yesu asifiwe. Soja moja alikuja kwa Yesu, akaambia Yesu, you don't need to come to my house. Just say a word. Glory be to Jesus. Ona ithuriria turahoera andu, either ni kurwara, we just say a word.
kiugo kia Ngai gikirite long range ballistic missile. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ni kuachilia inabomoa. Amen. Glory be to Jesus. So he told Jesus, ndugabatare guka gwakwa. No korwo mari Githurai na kwa Jabeno kwari Karen. Ndugabatara guka. No gwika atia? Tuma tero cio ngi muriganite nake mwire no gutuma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The second weapon of our warfare is prayer. How many? Ni wangapi walikuwa maombi asubuhi? Mimi nilikuwa hapa nani? Yeah, I can see. Yeah, I can see here. Glory be to Jesus. Maombi. Na maombi ni kazi. Maombi ni kazi. Oh, prayer is work that works. Glory be to Jesus. Prayer. And the devil fear prayer. The devil will not fear your suit, whether it is from Italy. The devil will not fear your car. The devil will not fear your bank account, but he fear prayer. What's prayer? Prayer is a communion and the communication with God. Can you imagine when a private number ya State House? Toka Nairobi, ule wali pastor wito ne Dr. Wajau. Na Wajau ni atutwaraga State House. Na aturaga tatigajarie ni wali muthuri mukuru tatigajarie mutamwa tatigajarie na muthamaki kahurira His Excellency Kibaki. Can you imagine? Wow. Let me tell you, we have a secret number. We have a private number more than State House. Niga na ha meko da kumenya namba ya Ngai. Madam no Ngai ni ali phone number. Niko da kuinuka nayo. Okay, mori ora dora ne kuwa ai imeteko. Let's go to Jeremiah 33 verse 3. Go to your Bible. Jeremiah 33 verse 3. You get a call on to me. Kogo yone yona aba ya Ngai. Call on. Horera. Can you imagine? Horera. Jeremiah 33 verse 3. Call on to me and I will answer. Can you imagine? God will answer. That thing in akusubua. God will do what? He will answer. And I will show you great. Anything that God does, Bona Chairman, anything God does is great. Tell your neighbor, anything God will do to you will be great. Anything God will do from today, it will be great. Your marriage will be great. Your family will be great. Your career shall be greater. Choir, our praise team, it will go to Radana. It will go to South Africa. Everything they will do, it will be great. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Number 3, weapon. Nakibia. By the way, once again, the chairman, the leader of the council of elders, I'm trusting God itakuwa a school of spiritual warfare. We do it for 6 months. Now, when graduate, we will give them certificate. Now, ukimaliza utakuwa commando, gospel commando. Kama mimi am a commando. I'm a commando. Because Christ is in me, I can fight the devil in the air, in the land, and in the sea. Do you know Kenya in weapons sia kogotha Nairobi kuma Mombasa? Hello. Wacha niache kuwafundisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Brother, are you a commando or you want to become a commando, gospel commando? Simama, my brother. If you want your music to go to UK, to go to Australia, to go to South Africa, you must be trained. Glory be to Jesus. I have preached in the Middle East, whereby I have been guarded by military. Bunduki wameinua hivi, mwingine ameinua hivi, mwingine hivi na hivi. Unahubiria hapo katikati. Anything can happen. And by God's grace, I have come back. Amen. Kama wamaka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. The third weapon of our warfare is praise and worship. Kama hii ya kwenu. By the way, kigoso kia goko, councils of Eroda. Kigoso kia goko, kioikaine the ngima. Let me tell you, I really admire this place. Nuko kudokoge makatukania keyboard on drama gatukanio. Ugasoka. By the way, we preachers, without sound worship or praise, there is no ministry. Sijui kama unajua hivyo. Yeah, todo God inhabit
in the praises of his people. Ngai ikaraga kigoco-ini kia andũ ake. Bwana Yesu asifiwe. Praise. Jehoshaphat, they were invaded by 3 tribes, Ammonites na hizo zingine. The Bible says when they began to praise, God set abuse against their enemy. Let me tell you, when you will begin praising, do you, by the way, sometimes goma endaga riri to focus no ria tutekeirwo no gitara maria Ngai agwikiire, they are more than your request. Focus. Ngai agakuhe muoyo, agakuhe muthuri, agakuhe mutumia, agakuhe ciana. Kuri andu mena miaka 10 matare mage, sorry to say that, no, Ngai ni akuhete maundu maige. Focus on what God have done. Use the praise as a weapon. Kama ni mgonjwa, tell God you are the Lord that healeth thee. Bwana Yesu asifiwe. Kama if you are believing God for finances, tell God silver and gold belong to you. If you are believing God, if you are in the battle of life, whether they are philosophical, psychological, emotional, tell God battle belong to bara. 2 Chronicles 20:20, when they began to praise, Ngai set abuse against their enemy. Praise is a mighty weapon of warfare. Tarukuma riria okire goko kanitha-ine kwi thingo gothie kimomoraga, gothie kimomoraga, gothie kimomoraga, gothie kimomoraga, ihingo cia saitani, gothie kimomoraga, gothie kimomoraga, gothie kimomoraga, mirimo ya saitani, gothie kimomoraga, gothie kimomoraga, gothie kimomoraga, barasia motolere, gothie kimomoraga, gothie kimomoraga, gothie kimomoraga. Amen. Hey, wow. Woko toko da kesha. Nemo woka. We set Sosiani on fire. Aholu kesha. Woko da kesha. Glory be to Jesus. Then number 4, which is a mighty weapon of warfare, unity in diversity. Unity in diversity. Psalms 133. How good and pleasant it is when the brethren come together. It's like oil flowing from the beards of Aaron. And the Bible says, where there is unity, God command a blessing. Amen. May God command a blessing in Sosiani in Jesus' name. May God command a blessing in your marriage in Jesus' name. May God command a blessing in the praise of your work in Jesus' name. Amen. Glory be to Jesus. And also John 17, Jesus never prayed for us cars about maguta kana broti maguta. Jesus atohoire kido kimwe. Unity. Tuikare hamwe. Tondu ni amenyire when we are united, we shall have everything. Glory be to Jesus. Amen. The 4th weapon of our warfare is the name of the Lord. The name of the Lord. Proverbs 18 verse 10. The name of the Lord is a strong tower where the righteous land and they are safe. Do you know amenya heri toa ogemenya nario hoai-ini ucio urare we millionaire. Atiasa. Eguo. Tarufa odai kwete mwangi. Kana Trump. Do you know Trump is a Presbyterian in Texas? Na nikiwonaga athoire maundu yeah, he is a Presbyterian. The true Presbyterian cannot condone those nonsense. And mugimenya na akere taru agusaindire gasheki oguo taru moga agusaindire ukaguthuka jigure ikwete ya kayore ina ha kianda ukaguthuka ikwete ya na ha kayore uge ndirasainirwo ni munga guthwo million igana rimwe. Ona by the way tugeje guthumbura tuikuha namba cia thimu. Hello? Yeah. But today I have brought you a name more powerful, more superior, more great than the name of those guys. I have brought you the name of the Lord. When we mention that name, cancer is healed. When we mention that name, any disease is healed. Glory be to Jesus. Doors are open. Use that name. What is in a name? What is a name?
What is, let me use this. What is in a name? Number one, authority. Tell your neighbor authority. Number two, what is in a name is power. Number three, what is in a name? Office. Like now, office of the president. There is a difference between President Ruto and the office of the president. Because office is eternal. Si mnasema one term? Si mnasema two term? Yeah, my brother. No. Gwendete kugeithia no ruingia kugeithia by the way kungia tuika turia. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. No ino okoro kuri andu half term, yeah. Kuri andu full term. Okay. The name. Iyo jina ina uzito. The devil fear that name. Iyo jina ikirushwa. Let me tell you. Kufukuza kwa deliverance. Sio kusema tutoka kwa jina Yesu, kutoka kwa jina No. What make that name is relationship. Tell your neighbor relationship. Yeah. Let us have intimacy with that name. With Christ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiwa na intimacy with Christ, all things, Pastor Mwangi, will be possible. In Jesus' name. And I cover this parish by the power of that name in Jesus' name. Glory be to Jesus. So Siani will rise again. Glory be to Jesus. Your marriage will rise again. Glory be to Jesus. There is hope for tomorrow. Amen. Yeah. Proverbs 18 verse 10. The name of the Lord tumetaja hiyo. John 14:14. Whatever you shall ask in my name, I will do it. Psalms 20 verse 7. The Bible says, many boast of chariot and horses, but we shall trust in the name. In the name. Trust in that name. Then the sixth weapon of our warfare is an anointing. Tell your neighbor, an anointing. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeta kidogo mwire an anointing. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Anointing. The source of anointing is the Holy Spirit. Luke 11. Luke 11 is to talk about the source of the anointing. God himself, he is the Spirit. May I ask you, how many here are anointed? If you believe you are anointed, may I see your hand? I thank God for the confidence. You are anointed. Glory be to Jesus. Naona kuna wengine wanafanya half time. Sisemi half time, full time. How many here are anointed? Oh my God, this is the first church to see everybody is anointed. By the way, first service ilikuwa 10. But the second service, how many here do believe they are anointed? The devil knocking ya sonoke on the whole parish is born, is anointed. What's the meaning of the word anointing? Anointing is God's power to do the purposes, to do his purpose. Let me say it again. Anointing is God's power to do his purpose. Come on, Mimi, I'm anointed to destroy the kingdom of darkness. The wengine hapa anointing yao ni finances. Sijui kama unajua kuna anointing ya finances. Ya, kuna mtu akianza kabiashara hivi ni agere ido China. Ya, mimi sina hiyo. Wengine ni biashara. I have no anointing for business. No, ndrona ni raigira. I'm a trained software engineer and rajidie kwedia. Well, wacha nikose marketing. Bwana Yesu. Lakini ukinikujia one on one nitakuuliza ni nini nauza. Nyandagia mashini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah, anointing. The name Jesus means savior. The name Christ means anointed. So if you believe in the Lord Jesus Christ, you are anointed. Give your neighbor high 10 and tell him or her, from today, my brother, my sister, you are anointed.
John, not John, Act 10 verse 38, how God anointed Jesus of Nazareth, that he went doing good, healing the sick and destroying the works of the enemy. We are anointed. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kwa nyumba yangu shetani hawezi akaingia kwao akini niende harend. Bwana Yesu asifiwe. Wa kupita juu lakini kuingia niende harend. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We are anointed. Anointing for farming. Dona hata huko kwetu. I'm from Kadara. Na huko kwetu nilikuwa naona hii shamba iko sawa sana. Igine burane mwe lakini anointing. My mom hadaga bebe sikasiara isio. Si a neighbor. Bwana Yesu asifiwe. Anointing. By the way, my mom taught your former MP Sunday school. David Mwanje was taught Sunday school by my mom. Nikota kama mnadheka. Dago to lakini hakufundishwa kurusha mawe. Kosi ya kurusha mawe hiyo ni ya Kayore. Bwana Yesu asifiwe. Na waitito. My mom taught her. By the way, Dr. Mwanje, he is the founder of Buge Choir. Sijui kama mnajua hivyo. Choir ya Buge ajiriwa na Mwanje. Okay. The seventh weapon of warfare, idionoma, ni B52, ile ya Amerika. Unajua B52 ya Esaika gusha Nairobi kama biscuit. Hii ni B52. This more than a jetta. Oh my God, B50. Yeah, this one. Blood of Jesus. What is blood? Life is in the blood. Leviticus 17:11. The Bible says life is in the blood. Hebrew 9. Bible says there is blood that speaks better things than the blood of Abel. Ephesians 1 verse 7. The Bible says in him we have life. Blood speaks better things than the blood of Abel. There is power in the blood. The devil fear the blood of Jesus. Sickness fear the blood of Jesus. Emotions, illness fear the blood of Jesus. Witches, Freemasons, they fear the blood of Jesus. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Amen. Are we together? Somebody say the blood. Lift your hand and say the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. I cover this congregation by the blood of Jesus. In the name of the Lord, I cover your situation by the blood of Jesus. In the name of the Lord, I destroy every sickness. I destroy every disease by the blood of Jesus. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Hallelujah. Oh, precious this life, hallelujah, that's make me white as snow, hallelujah, no other fountain, hallelujah, nothing but the blood of Jesus. This is all my hope and peace, nothing but the blood of Jesus. This is all my righteousness, nothing but the blood of Jesus. This water, oh, everyone, Jesus blood that makes me white as snow. Hallelujah. No other fountain. Hallelujah. Nothing but the blood of Jesus.
Hebu tusimame wote. Kamedha ya Jesus, kamedha ya Jesus, ifera ya meya da kame ya Jesus, da kame ya Jesus, da kame ya Jesus, ifera ya meya na hinya wa Saitani nemo hotane Jesu na hinya wa daimono nemo hotane Jesu na hinya wa Saitani nemo hotane Jesu arogo shomwa twatori anetokaina haleluya kila mtu tufanya hivi twatori anetokaina haleluya twatori anetokaina haleluya rogo shomwa neotaga Jesu neotaga Jesu neotaga Jesu naitwetuke bashata kabayana neotaga Jesu neotaga kuonania neotaga Jesu kuonania Jesu neotaga Jesu naitwetuke ya Jesu neotaga Jesu neotaga kwa bararia neotaga Jesu kwa bararia Jesu neotaga Jesu naitwetuke ya Jesu neotaga Jesu neotaga Jesu wigekeno yakwa Jesu wigekeno yakwa hallelujah Boshanda makachanda bayana dena wemwe dagwitajitika 5 hallelujah Bashataka bayana ekeboshana bayana bakashana bayana hebu inua mikono yako mbele za Bwana bashanda reboshanda bayana in the name of Jesus let the sick be healed bayana ekeboshanda bayana every demonic oppression be healed in the name of Jesus. Oh yes. Holy Spirit of God, touch the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Every satanic oppression, in the name of Jesus, in the name of Jesus, touch in Jesus' name, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Every satanism, in the name of Jesus, in the name of Jesus, any enemy of the kingdom, in the name of Jesus, bow down in Jesus' name. Oh God, oh God, oh God. You may be here, you have a high blood pressure, diabetes, arthritis, and maybe deafness. All those diseases, may I see your hand? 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 You are telling God, heal me, heal me. Shoot it up, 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 shoot it up. In the name of Jesus,
In the name of Jesus. Hebu shika mkono your neighbor. Get ahead your neighbor in the name of the Lord. Ningependa uombe mtu. Make sure you get umeshika mtu, umeshika mtu. Umeshika mtu, umeshika mtu. Shika mtu. Get a neighbor, get a neighbor, get a neighbor. Pray something, pray for your neighbor. Ningependa tuobanie. Kabla hatujafika miujiza na nini. Pray for your sister. Pray for her family. Pray for her career. Pray for her ministry. Pray for her health. Pray for her finances. In Jesus' name. Boshaya. In the name of the Lord. Wacha tumuite Bwana katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Wacha tulilie Bwana katika jina la Yesu. Waliofungwa wakafungue katika jina la Yesu. Walio mioyo yao imesononeka, Mungu akaweze kuwainua. Lift your brother, lift your sister in the name of the Lord. Leah, wengine they need a hug. Thank you for these two couples. They are hugging each other in Jesus' name. Wacha tulilie Bwana, wacha Bwana atuponye, wacha healing ikaweze tembea. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Some of the healing, their emotional healing in Jesus' name. Oh God, where you have been wounded, amokera kuhona. Thine wale twale Jesu, thine wale twale Jesu, amokera kuhona. Kuria tutihagetio, amokera kuhona. Kuria tusonoleto, tukahenio, amokera kuhona, amokera kuhona, amokera kuhona. Receive in the name of Jesus. Bible says money answereth the four things. Pray for your sister. Pray for your brother for financial breakthrough. The Bible says silver and gold, they belong to God. The Bible says heaven and the earth, they belong to him. In the name of the Lord, may God give him power to make wealth. According to Deuteronomy 8 verse 18, receive power to make wealth. Jesus' name. I bind the spirit of disease, the spirit of sickness. Wengine tuna wagonjwa nyumbani, wengine tuna wagonjwa kule hospitalini. Tunakataa roho ya magonjwa katika jina la Yesu. Pray for your brother that from today hata kunywa madawa ya asthma, madawa ya high blood pressure in Jesus' name. From today she will walk in a divine health, divine health, divine health, divine health, divine health, divine health, divine health in the name of Jesus. Pray for your brother, your sister, that she will be an overcomer, an overcomer, an overcomer. She will not be overcome by the agent of the devil, by a sorcerer, by sorcery, witchcraft, divination. Hii mambo iko sana kwa kanisa. Divination, sorcery, witchcraft, Freemasons. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, oh God, God will be our refuge. Psalm 46 verse 1, the Bible says, God is my refuge, God is my strength. In the name of Jesus. Bayanda busha rebashanda bayanda reke bushanda baka bayanda reke mashanda. In the name of Jesus, let's pray for our nation. In the name of the Lord, let's say one word over the nation of Kenya. Kenya will not go to dogs. Kenya foundation, its foundation is God himself. Blessed is a nation where God is Lord. The Bible says, if the people who are called by my name will humble themselves, pray, turn away from their wickedness, I will hear from heaven and I will heal their land. May God heal Kenya. May God heal our parliament. May God heal our judiciary. May God heal our executive. In the name of the Lord, receive in the name of Jesus. Hallelujah. Let's pray for the church.
the church, the universal body, and also for our church Sosiani, that God will take Sosiani in another level. In the name of the Lord, in Jesus' name. Wacha tukatai na roho ya uzembe. In Jesus' name. Wacha tuombe roho ya maombi. Tugie na roho wa mahoya. Ado matigane na roho wa ogota. Then wale chore Jesu. There is a priesthood of all believers. Everybody should pray. In Jesus' name, I release the spirit of intercessory in the name of the Lord. Morning devotion itakuwa inajaa, itakuwa watu 50, watu 100, watu 200 watakuwa naamka kumulilia Bwana katika jina la Yesu. Every spirit that fight intercessory, I come against you now. I come against you now. Every spirit of Antichrist that come against the spirit of prayer, I bind you. I bind you. I loose you in the name of Jesus. Amen. Hebu inua mikono yako mbele za Bwana. Lift your hands. Tell God, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. I told you praise is a mighty weapon of warfare. Praise. Tell God, thank you. He has done it. People have been healed. I know that. I know burden have been lifted up. Breakthrough. They are everywhere. In the name of Jesus. They are everywhere. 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 In the name of the Lord. Wengine hapa hawakuwa wanalala juu ya ile mambo wanapitia. Umoja uko kwa matakana. In the name of Jesus. Leo tarara kama katoto. Hiyo kitu ilikuwa inakusumbua. That mountain today it will be leveled. It is leveled. You will walk in a divine authority. You will walk in power. You will walk in wealth. In the name of the Lord. In the name of the Lord. In Jesus' name. In the name of the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Kigoso wacha tukwenda mwadhani ni utororaga na hinyawi. Kabla hatuja wacha let him set the keys and amen. Ningependa usalimie your neighbor, umpe high 10, umwambie it's already done. It's already done. Mwambie no kino neighbor na makoro no thie kwe neighbor ucio ungi umwire it's already done. It's already done. The just shall live by faith. Well, bona coordinator. Kuja. Kwaya inyuthe ukai. Ona ndiye modo wa rwimbo. Are they beautiful? Are they smart? Yes. Angalia pande hii.
One, two, three, hallelujah. Amen, amen, amen. Barikiwe sana na muwe na wiki ya kufana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We are trusting God we can have a school of intercessory, and after you graduate you become a commando, gospel commando. Si unajua ile song Yesu ndiye commando. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zile vita tunapitia, we must be trained. Ama ni aje? We have to be trained. The devil is a liar. John 10 verse 10. Hivi sitaki kuanguka kwa majaribu ya kuhubiri tena, lakini sosiani, I love you. Sosiani love. Sosiani, God loves you. Amen. God bless you. Amen. Wachani tupigie mchungaji wetu evangelisti witu tumuhurire makofi mega na tuhurire Ngai witu makofi mega. Ni ngatho na ni njui ni gugukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tukwenda kuhiwa hiuha ni undu wa semina iri kwanjia thaa 8. Elder Moses uko tutongorie ubatori. Wale wako na tithe waje, ama kama umetoa within the week, please come over. Baadaye tutachukua Thanksgiving, halafu tuchukue the normal offertory. Tithers, come over. Ndio Elder KK utatuombea hii tithe. Tithers. Haya, tuanze kusimama, tusimame sasa, tuombe na hawa. Ambia mwenzako tunasimama sasa. Tusimame, angalia mwenzako kama amesimama, umuamsha. Tushukue bahasha zetu juu, na wale wamelipa na simu pia wainue mikono yao juu. Mwathani Ngai we muheani wa indo ciothe Ngai, turagucokeria ngatho tukoigana wagiriire Mwathani. Niwe tuheete kiria tutigithukanitie na kiria twarehe, tukihoya Mwathani ukirangire no kigitire, na kio kiria twarehe gikahuye ngumo yaku Mwathani. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, rangira biashara citu, rangira mawira maitu Mwathani, no rangire aria othe metanitio na ithuĩ Ngai. Na kio gicunjĩ gĩkĩ gĩa 10 kũringana na watho waku Mwathani, kĩhunjie ngumo yaku, rĩtwa rĩaku rĩgocagwo tene na tene. Na arĩa matarĩ matanahota kũruta rĩ, kũrĩa guothe marĩ rĩ, we Ngai mũheani maririkane, umarathime na ũmatheremie, nĩ ũndũ wĩ Ngai kĩhoti na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Marathime no meke wega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuweke hapo. Asante. Wale wako na Thanksgiving waanze kujitayarisha na waanze kukuja. Thanksgiving. Elder Dorcas atatuombea Thanksgiving. Wale wa Thanksgiving ndio sasa wako hapa. Songa mbele kidogo, songa tu mbele. Elder Dorcas. Tunaomba tena tusimame ili tuombe Thanksgiving. Twagucokeria ngatho Mwathani, ni twagutia na ni twakwambararia ndungata ciaku muthamaki mwega, moka kigogona-ini gukwira ni wega ni tondu wa maundu maria umekeire. Muthamaki mwega, riria Jesu ahonirie the 10 reapers, one of them came back to Jesus na arugamirie biashara ciothe and attended to that person. Lord, we are praying that every business of heaven shall stand still and attend unto your servant, O dear Father.
turathoma tukaigua ati mundu ucio amekirwo whole hari hatakinyanire hagikinyanira ona waya mwathani twamahoera hari hatakinyanire ne hegukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu ni ukuma make whole. You shall complete what you have done unto them in the mighty name of Jesus. Marathime no gitire kiria umekeire no irigire kiria umekeire thiini wa ritwa ria Jesu nigetha nao matole macoketie ngatho na magocete ritwa riaku na riu ni thiini wa ritwa ria Jesu twacokia ngatho twi hamwe twauga ni wega katika jina la Yesu tumeomba na pia tumeamini. Amen. Asante deacons. na nikio mwathani ngai ithe witũ ndungata ciaku mwathani nĩ tondũ nĩ citamburuketie guoko mwathani na igakũrutĩra ici mũthamaki mwega twaciambararia na kũrũe ngai wa kĩgongona tũgĩkũria ũcitherie mwathani na ũciamũkĩre mũthamaki mwega tĩkĩra kũrathima mawĩra maitũ mwathani na kũrĩa guothe mwathani tũthiaga mwathani gwetha mwathani ũteithio wa o mũthenya mũthamaki ũrĩ tha itikira gutuonekanira mwathani ngai wa kĩgongona aria mwathani mangĩkorwo matari mwathani ngai ithe witũ wa kĩgongona na mawĩra mwathani ũromacerera no mahingũrĩre mĩrango mũthamaki mwega nĩguo ngai ithe witũ mone ngai ithe witũ cia gũkũrehera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku mwathani nĩ wega mwathani nĩ twehotha mbere yaku Jehova
tukimenya ati ni ugutuongerera mwathani na ni ugikiriria mwathani gutugitira Jehova Ngai ithe witu ona gugitira mwathani tutigakorwo ni cianangi mwathani ni wega Ngai twehotha moko-ini maku na ni thiini wa ritwa riaku na ria murugo Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ndirenda gwita chairman na nigetha atutaririe hau hangi. Tumebarikiwa? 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 Na wapi makofi ya kiongozi wetu wa ibada? Changamkeni kidogo. Wapi makofi ya kiongozi wetu wa ibada? Tunaangusha mara moja. Wapi makofi ya kiongozi wetu wa ibada? Wapi makofi ya mhubiri wetu ambaye ametuhubiria vizuri? Tumuongezee. Bas, nataka kuita Elder Jane Mwangi kwa sababu leo ni siku ya seminar ambayo imeandaliwa na Elder Jane, Elder Mutonga, Elder Pauline ndiye viongozi wetu wa seminars, na tunasema seminar hapa tutasoma ginya kanitha uyu uihore. Twina father guku, twina ndagitari guku. Wapi makofi ya father? Rwĩmbo ini rwa father nruriku rwa kuria rwa Catholic mutikange ruriku aigue ni twainaga one mutiukire talo la irathimo one wacha tu hata hiyo rĩu rũngĩ fathone ithuĩ tũthomaga kũu kwao nĩgũka tũkaga rĩmwe arĩa othe makwĩhokete nĩngũwatha magegania na tha ciaku Ngai rekio Ngai ũrotũgĩra ũgĩũka ũkĩhonia rekio Ngai ũrotũgĩra. Haya rũngĩ rwa gatatũ nũĩ tũthomaga kwa father no tũrĩagwo kama utacheka hapo wapi makofi ya father wetu? Father. Nyinyi na mabianga. Kiria kina bata muno no kuiguithania na mwathani. Kanitha itigatutwara ku. Guti kundu igatutwara riu twina father haha. Okorwo ni kwao utire mundu ngikorwo haha. No gaka gaitu ni ga special na ni gathaka muno ona ndamwirira haria nja twina Elder Jane. Riu umenye oroka mathamba. Kuria utathiago ni andu ingi tiga andu aria oi. We thank God. Father Oka, karibu sana Father. Elder Jane. Hey, makofi ya Father. Hey. Wewe uko nyumbani kuja. Aria me muciiri gukai. Seminar roete kwambĩrĩria. Aria me muciĩ ukai rĩu. Seminar hakuhĩ kwambĩrĩria. Father arĩkia igongona na rĩu egũkũ gwitũ. Kĩrĩa ategwĩka no gĩathĩ ategũtũhe. Wapi makofi ya daktari wa jiko? Daktari. Daktari mera gwate ya. Daktari ndaigua ha. Daktari ndaigua wega gutu, daktari ritho riri ukandora, daktari ninako haha uguo na gutiri
Kila kiundu ati gutiri handu ndagitari agikwira hingura nguo ora hingo inywe na inywe no wega muno tondu mututhondeka na tukahona wapi makovi ya ndagitari. Elder Jane, tupa introduction. Bwana asifiwe. Arumero gamai. Boy child simama. Muratwirire murenda seminar na mutikwenda kwaririo ni mutumia. Tumwethere mundu rume. Gitigo muroigire. Ndio mutikihorera muthuri uyu ruhi. Wow. Amen. Ikaraithi. Nitukenete ni tondu waku Father goka and even honoring us on such a day. May the Lord bless you so much. Acha toigo ria aragia niguo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. God is good and all the time. Praise God. Thank you. I'm happy to be here. So humble to be here. Nimesema asanti. Nimetoka Nyeri. Nilikuwa na misa pale ya watoto. Nikasema nitafika hapa nitetee the boy child. Tumefinyiliwa sana. Nimekuja kuwatetea. When I was here, nilipofika hapa kwa gate, Mungu nilipatia a thought taken from the second book of Kings chapter 7. The God of small steps. And the God of small steps, he has a habit of showing up when we don't expect. So today I have come to pray for these men that may the Lord increase their steps. Amen, amen, amen. Father, kai otoe kwaria gikoyo na niguo urutaga igongona riega ria gikoyo. Kai Father otoe kwaria gikoyo na niguo urutaga igongona riega. Wapi Father tuongelesha kwa Kikuyu tusikie. Nidoka kugeithia athuri muriega tumukumie Yesu Kristo. Muriega oringi. Ndina gikeno ni undu wa guka guku kwaria na athuri na kumariria ni o aithe aitu, a brothers aitu. Kumera atiriri Ngai uria waingihirie maguru ma andu aria mari na mangu ana thiini wa ibuku ria athamaki wa keri kigo kia mugwanjari. Ngai ucio uikaine, Ngai wa tumundu tunini na tumakinya tunini ri, amuririkane, amunenehie, amutheremie na amuhe thayu to umuthi tu riu na hingo ciothe. Hey, nyinyi ladies, mukitaka kuja tafuta trouser na koti jifiche. Tafuta nini wewe ladies, mukitaka kuja jifiche trouser na nini jifiche, lakini usifanye hivyo. Tutaita Father wakati mwingine kwa sababu yenu, si ndio? Leo ni wanaume base. Arume nego muhoya tondu mwirago mutiriraga umuthi mwaga kanyaga kurira murire. Mbere itu twina Dr. Jane. Dr. Jane yo nathondeka mwiri, ni athondekaga ngoro na ni psychologist wa family, na kaniwe twitite ni tondu wa the single parents. And when we say single parents, turari ohoro wa we muciari mutumia na we muciari modrume ukoragwo tare na mutumia nyumba, you are the single parent. We are not talking about single ladies. We are talking about the single parents. Ni tondu mukinyaga handu mukona ta muthuirwo na mutarecirio no muthu ni twitite ndagitari na nigethokia athondeke miturire yanyu. The Lord bless you. Karibu sana. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. About God is good all the time. And all the time. God is good. Niye jitagwo Dr. Jane Jago Wajao na nijenda Jesu na ndimukenu muno na leadership ya kanitha uyu ni kuona ni jagirirwo guka kwaria na single ladies who are parents in this church. Na nema ogwo mwerwo nie ngorongiroro horo wa counseling because I'm a counseling psychologist na nige na PhD ya marriage and family therapy. Kogwo omothe ndoka kwariria atumia cio single ladies meciritie matire kiene, and I want to tell them that they are most cherished daughters of the Most High God. Na negwenda mwanirere haha nanie, I am important. I am important. I am worthy. I am worthy. I'm likable. I'm marriageable. I'm married. Todo gotire mundu ugite mundu no age kuhika todo Ngai arauga until death do us part.
koguo single ladies mutigacokie na thutha nĩ tuonete ona andũ a mĩaka 60 ona 65 makĩhika na Ngai akamekĩra maũndũ manene mũno. Hatirĩ bata wa gwĩcokia na thutha. Njũkĩte nĩgetha twaranĩrie, ndĩmũhe hinya na ndĩmũhe ũcamba na ndĩmwĩre mũrĩ andũ a nguvu mũno mũno na mũtigacoke kwĩira, na twetĩkia Jehova nĩekũhe mũndũ merirĩria ma ngoro yake. Asanteni. Elder Mutoga, kindly come. Elder Pauline. Kitabu wakuja sasa. Wamama Wamama. Mmesikiaje leo? Mko poa? Masomo ni tele tele. Bwana asifiwe. Gikundi gĩkĩ gĩa semina gĩtongoragio nĩ ithuĩ atatũ. Elder Pauline arĩ secretary, the chair, na Mr. Mutoga arĩ wa gũtũkiria tondũ ithuĩ tũrĩ aria. Rĩu twathiĩ mũcemanio rĩ matwĩraga tulizeni kidogo, tupige simu, rĩu tũgakĩhorera. Nĩngwenda mamũgeithie. Mwathani agocwo kanitha. Ĩtũtimucarĩria andũ a magegania. Athuri nĩ tũgũtigwo. Rekei tũtigwo na nĩguo tũthome. Andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Rekei tũgĩe na knowledge. Mwathani arogocwo. Nyambe njokerie Father ngatho na Dr. Jane nĩ tondũ wa kuoneka na tũrĩa tũroiga single parents na athuri aitũ rĩu nĩ kahinda ga kũrera tũtongoretio nĩ Ngai witũ. Amen. Amen. On the same kũrĩ na lunch ya andũ acio. Ti ithuothe. Ya the men and the single parents. Na rarerwo ĩkũrĩrwo kwa teens. Koguo waikũrũka kwanja niĩ ngũkorwo harĩa kamũrango-inĩ nĩgetha ũkĩambata ngũrie, are you serious you're single? Tondũ nĩ njũĩ arũme rĩu ndikũgiĩka nĩo. And then twarĩkia kũrĩa ngurubu icio cierĩ, the men magũthiĩ kwa youth, kanitha wa youth, and the ladies and the men who are single tũgũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai gũkũ kĩanda na nĩgetha tũthomithio. May the Lord bless you so much. Looking forward for great things. Amen, amen, amen. Kwa hivyo wanadada wote ambaye semina ni yenu, the singles na Margaret uko pale na uliwaambia hata kwako wote wanakuja. Wanajua wote. Wanadada wote tubaki. Na bila tumetoa watu kutoka Nyeri, kutoka Bali, mubaki kabisa. Na last time sasa next time sasa tutatoa daktari akuja upande wa wanaume nake Father okemweno yoge. Etiguo hii. Koguo tweke ogoma na andũ arĩa me mũciĩ mũratwĩrorera ukai ajia igoka atumia ajia igoka athuri ajia igoka tumwire ni gutiri na uru ni kwega ni twehariria mohiki twina mohiki matatu mweri uyu twina ohiki mweri wa 10 twina ohiki mweri wa November twina maya meri na aria ngimaenda kwandikithia mendikithie mohiki ni tukumwira ora kuguthie ni tukumuonia andu acio mareka ohiki no ti umuthi Ngai itu amurathime na mwike wega. Amen. Horerai timu ĩyo makofi mega. Tũgĩũka kũrĩkia nĩ tondũ maguta mothe njeri nĩ ngũhoya Father CK ũtũhoere tutanakinya hau advert twĩkĩrĩre announcement. This coming Sunday, the 12th of October, 2025, at the ECEA Sosiani Church, Elbow Sunday, hosted by our parish minister, Reverend Albert Gekonyo, LCC Chair, Elder Patrick Karaja, and the PCEA Sosiani Church Fraternity, Tomogos Sosiani Church Our guest speaker, Evangelist Boniface Gadogo. PCEA Sosiani Church, Oasis of Love. Asante rogamai nĩgetha tũhoe mahoya ma kũrĩkia. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru twaũcokeria ngatho Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgomanĩte gũkũ PCEA Socian
ithe itũ tũragwĩta ũkorwo hamwe na ithuĩ marĩa mothe tũkwaria ũmũthĩ thĩinĩ wa ithomo cierĩ matuĩke ma gũkumithia rĩtwa rĩaku na gũthondeka mĩciĩ itũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe kĩhoti yothe ithe na mwana na muoyo mũtheru kĩromũikũrũkĩra na ĩtwanagie na inyuĩ hamwe na andũ anyu rĩu na hingo ciothe. Amen. Praise team, tuhei rwĩmbo. Turugame tuge grace, tusimame tuseme grace. And And now may now, the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Praise team.